ya Wainoro FM ino session ya kwinawe mabura ma Christmas mabiririe tene gukwa Inoro no ndi na kiuria kurwe muthikiriria hino ithiranite kumenya ciegi session ya Inoro FM hidini mama Christmas Inoro FM ni tukureheire kihitaitano gya changamkia Krisi hari wina mweke wa kwihotanira o muthenya tafarine citu ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira besha ire tugaga ni besha farifari na besha ici ni gukinyukithia ikinya gwa ikinya muturire-ini waku wothe uhote gukorwo ugiikara wega ikinya riria riega muthikiriria no kuingira thiini wa kihitaitano giki na ni uhuthu makiria kira gufatara no thimu yaku hinya *236*2# ucokie ciuria uingire draw-ini wihotanire besha varivari orora cokie ciuria maita maingi no gure gwatire mieke maingi ya kwihotanira angikorwo ni ugeretie ria mbere geria ringi na ringi amu mahinda-ini maya ma mambura ma Christmas turagutamburukiria mwago na miena yothe ahotani ngurani ni mathiite na mbere na kwihotanira muthenya wira kuri mundu rahotanire ona we ndugetikire gutigwo na thutha hinya *236*2# wihotanire changamkia Krisi promotion thiini wa Inoro FM hinya *236*2# ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiriki giothi giki gitigathako na mundu takinyitie miaka 18 nigitikire ga telefone BCLB license number 0000297 hihi wihokeire wandu uria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utukurire uri mihango-ini yaku riu turakurehera wingo ni njira njega thurume na njihokeku ya ukui na matereba mena uigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari na Wigo download Wigo kuma Play Store kana wandike kiugo Wigo kuri 20425 onawe kuona shaba Wigo tugaga let's go na nige ukinya muthenya wa tariki imwe nigo tukahana ciringi milioni 3 kure gwa changamkia Krisi na bane *236*2# wacokia ciuria ni ukota gukorwo wikaire wega naguo tariki 31 mweri wa Dithemba kuria Sound Lounge Station Mwea nitugakorwo kuo twina rwimbo runene muno twina muinita Mike Murimi kigoco rigithire na mundu gwitwo Germano ona hari mundu witagwo Nick Joe ni agakorwo kuo muthikiriria reke tugacemania kuo na ucemania na tangathia kuwa Karide wa Deithi na DJ Mark George Musapire ororumwe na Jonato ororumwe na Kamondo ni magakorwo mekinyetie kuo ciegi view sasa na ona marakurehera ifidi cia guku bururi-ini cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthiumi rwaku na runo wihotanire kimanjika kia besha kugerera kwa view sasa kwina kimanjika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500 na kihokera kinene ciringi milioni 2 subscribe kwa view sasa kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account yaku coke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi otoria wakorwo kihota arithina shara ndagika 15 muthikiriria nitukorwo tukiambiriria tafarira ya Kirirembe ndagika itari kunene na tukunyitio geni muthenya umuthi tukorwo tugikirikia kana tukinina cia mwaka uyu wa 2025 maundu maria magikoretwo meko riu ni thina shara ehitukitie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe ni wigiriki waku na wakwa kwigitira riria turi barabara-ini niguo tugitire mioyo amu mahinda-ini maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mweru thabarĩ ni cingihaga muno makiria andu makiuma mwena umwe nginya uria ungi gucera gucemania na gukungũira hamwe na endwa ao kuma guku ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni turakwendithiria mambura mega ma Christmas na mwaka mweru. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. agikorwo wi muruti wira wa thirikari ngwenda riu uthikiririe wega tondu riu maemombi ni yagirithitio muno makiria to gukorwo hihi mwana waku ni murwaru ndurihite nyumba kana hihi wina ibataro ria hi na hi ariganirwo ni mutego wa tene kana mutugo wa tene wa kumatha ngombo kuihurithio maratathi maingi na guthii ofici ugetha munene waku nigetha agwikirire kirore uhitukirio runi rwaku kwa maemombi we niwe urehitukiria na ugakorwo wikaire wega maemombi kuheaga utungata mithenya yothe utungata mwega maemombi magukombagira kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 20,000 marihina muno urihe na mbere kana hiyo urihe baadaye wona mushara woka guku ni kwa maemombi *531# uhote gukorwo wikaire
wega ikereka rĩa mbere rĩa Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro mitambo-inĩ ya Inooro FM. Alright, rĩu nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 17 na ndagĩka ici 17 ũmũthĩ ndatinda kũndũ gwĩtagwo St Aquinas Umoja na nyuma kũndũ gwĩtagwo Tena Estate, na ndĩ mũndũ mũmaku mũno nĩ tondũ wa condition ya barabara iria ciĩtagwo back roads. Drainage nĩ njũru, itirĩ na rami, nĩ kũndũ kũũru mũno, takataka ndĩoyagwo kũu nĩ kũndũ kũũru mũno gwĩtagwo Tena Estate. Mũmbunge wa kũu amenye either mũmbunge na MCA na governor, andũ acio nĩ mayaga maikara makĩmenyaga nĩ makomete. Ningĩ ndaingĩrĩra harĩa stadium kana City Stadium ndambata ũguo, ndagerera ũguo ngereire harĩa Kain General, kũu nakuo drainage gũtirĩ maĩ maihũrĩte barabara, mahuti matioyagwo, kũu nakuo nĩ kũndũ kũũru mũno. Mũndũ kuona governor wa Nairobi ũmwĩre Johnson Sakaja na arĩa othe matongoragia gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge mamenye nĩ kũndũ kũũru mũno, na kwĩna ciana, kwĩna andũ akũrũ, ona mĩrimũ ya kũharwo gatema na mĩrimũ ĩtengĩte no ĩkorwo ĩkĩgũmĩra andũ acio. Ũũ nĩguo ndagĩtinda, reke tũnyite ũgeni andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ. Tũkorwo na andũ atatũ, erĩ nĩo makinyĩte. Dr. Mbaya ngwĩciria arĩ kũrĩa kwa Limuru, kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Reke twambe tũnyite ũgeni. Karibu sana. Nĩ wega ũgeithie mũthikĩrĩria na ũmwĩre marĩtwa maku. Thikĩrĩria indo ndamwĩra Merry Christmas. Marĩtwa njĩtagwo Francis Maina kuma kũrĩa Thaya itũra-inĩ rĩa Karĩma gĩcagi gĩa Gatui. Karibu sana. Yes. Thank you very much. Tuna mũthuri ũngĩ haha nake ũyũ nĩ life member ndiũ kana umire kwa ODM. Na nĩkuo kũrendwo nĩ andũ othe. Nĩ ndanyita andũ station ino again, especially Jeff. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe. Yes. Ya kũmenyera na njĩra ĩngĩ itarakuĩ nayo. Atĩ wĩ wa kanitha na ndirwo mũcacidi no kainithia wega mũno ngakena. No ũcio nĩ ũthiĩte mũno. Ũhoro mwega. Na ndatumwo nĩ mũthuri mwendũgu mũno ngũgeithie. Wĩtagwo Jasper Maina. Jasper na ageithia andũ a kũrĩa Rwesabu. Andũ aikari a Rwesabu nĩ amageithia mũno. Amendikithiria mambura mega na marugie mwaka wega. Ndacoka ngĩuka ndĩo akui gũkinya gũkũ, ndahũrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Na akĩanjĩra ngũgeithie, ndageithĩka na ngeithie a Kenya othe, nĩwe party leader wa kĩama gĩa Savina. Na akiuga mwaka mwerũ nĩ okĩte gũtuĩra he maũndũ amenyete. Arenda kĩrĩkũ rĩu we? Aroiga arenda kwendia mwĩhoko. Mwĩhoko. Hope. Nĩguo nĩyo arenda kwenderia andũ. Ndarĩ na mbara ĩngĩ. Atĩ a Kenya nĩ magĩte njĩra ĩrĩa maikarĩte nao, especially a Mount Kenya, gũtirĩ kũndũ marutaga wĩra. Nawe nĩ ekũmonia mawĩra ũrĩa magĩrĩire kũrutwo. Na njĩra ngũgeithie mũno mũno. Ndageithĩka. Asante sana. Tũkwambia na mũthuri ti Maina agĩtwĩra kũrĩa kwao Nyĩrĩ andũ marerimwo atĩa, kaunti no njega kana kũhana atĩa? Kũrĩa gwitũ rĩ wĩtagwo kwa Mwai wa Kibaki. Ndigwĩciria na mũjumbe ũrĩ kuo, mũthuri wa rika rĩakwa etagwo Wambũgũ. Andũ nĩmamenyaga mũno ngĩgweta othe akoragwo kũrĩa kwa Mwai wa Kibaki. Kũndũ kũu nĩ twathomithĩtio nĩ mũthuri ũcio back kuma 1970s kwĩrutĩra wĩra. Ohana gwitũ Kiambu ũrutagwo mwĩruti. Tarĩu gwitũ factory ya gwitũ ya Thũtĩ nĩ yatuaga kilo milioni 2 cia kahũa mwaka. Ko nĩ tarĩu rĩ magĩrĩhĩtwo milioni 300 magĩrĩ andũ atongu. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ kwaga direction ya kwĩra atũri a Nyĩrĩ ũrĩa mabatiĩ gwĩka maume thĩna-inĩ. Tondũ rĩrĩa tũgĩte Heshimua gũcomplainaga gũteta gũtirekwo no matiũkaga na solution. No nyende gũcokeria ngatho andũ arĩa marutĩte kawĩra karĩa karutĩtwo kũrĩ andũ metũmĩte na noigua ũkĩrwo siku hizi nĩ kũjituma. Nĩ matuĩte kahũa na nĩ mararĩhirwo na 150, iria nĩ mararĩhwo na 54 to 60 privately, tondũ thirikari ndĩrĩ na bata na biacara icio.
riu ni ro ndingemera ri tondu githurano ni giathirire ri mambe marumie miaka eno 5 maheanire monde kiria magwika atia makuinukana kio tondu na mungitura mutetaga na mutiraheana solution ri Kibaki atwiraga atiriri tuthiete handu kwa igwandu manege na hii muthuri ucio ndoikaine nu akauga hata huyo mnasema ni mjinga hebu aonge akauga riri kwari harambe thukuru na nio ni atakwa na ungumania na mutheja ukarora akona nima uguo gicinia kuga ni kwari na ki ni kwari na ungumania no ni akora kagunda karie ni arekaga mundu othe kiatia ari athikiririo na Kibaki ni aturaga atiriri ona wate tari ukana solution ni solution yako gikoro riri Mutahi wa Kahiga toni uhetwo ngirigacari na waziri Mutahi wa Kagwe niwe minister dutureke utindeke andu a Nyeri makurie milioni imwe 15 million cia kahua andu acio mone indo tondu mbeca icio icukite iri ciao directly ni njega ukira ici cia guthii kuheo kwa basari utindo githaithana utindo kigerwo ugitwarirwo mikira ukiragwo rehe 5,000 kunengere 10 mwanake mwa wa ituthaya professor wa university munini kuongera ni erigite gutwe kiro 40 last year this year arirwo milioni ya kwinyanya cia kahua na nuga ni mwalimu ni ukwenda kunjira mundu ucio na thina wa mbeca dari ona ngiwa huthirie milioni 3 na iro cio akahwa mwaka mugima ri idakiri na 5 bwana gicini reke tucokie andu a Mount Kenya haria mari tondu kuri bara kwi mai gwi thitima factory ciekuo cia kahwa cia macani ciekuo avocado ciekuo kindu kiria ndironire Mount Kenya gikwenda kurugamio kindu kia mbere ni scrap metal kindu gia keri ni kindu gitagwo njohi kindu gia gatatu ni muguka tondu anake mararia muguka makahura aciari kindu gia kana ri andu acio broker iguraga kahua ga gukohorwo na avocado na makadamia ri andu acio makonda meherio tondu magura avocado mundu arekera container ya million 20 ya kinya Spain kana Britain yothe gateo tondu mavuthu tondu matiari makuru riu maundu macio andu acio mangithondekerwo ri tweherie ciaca cia mundu ng'ania Njoroge Kamau kana whatever riria gugakinya kwaria uhoro wa Maina na Njoroge na Gicini ri ni next year but 2027 hidio nitukaria uhoro wa andu acio thank you Gicini kwanyu ni Kiambu kwerotia Kiambu nakuo wikaire ta tondu regura nakuo kwina onako kuri ona maundu maingi nema kwina maundu maingi no ti maundu mega na ti maundu moru tu mwathanire uria wokire Kiambu ri ni wanyitire Wanjiku na nduramurekia no Wanjiku gutire kundu arathie tu Wanjiku ni anyitirwo na indo iria aturaga ethaga Wanjiku aturaga aheanaga kura na ndonaga kindu Wanjiku ni areheirwo ngurwe na akireherwo tucui niwe ni aiganire na nikio rona kwina bare yo nene no ingiurio ri ni ingiuga twethe thoko ya ngurwe kana twethe thoko ya matumbi Wanjiku egurire ngurwe na egurire yui no amugurira tucui no ri ungi ngurwe ri ni makaga market na indo cio itineka atia itina mateithia riu Kiambu kindu kiria kingihite siasa na maendeleo cinyitanite uguo na gavana uria wikuo ri ena bara nene muno tu wa mbere gutire MP makoragwo nake ona umwe na ni maroiga mbere ya andu gite giki ni ngarugama gite giki gitire na mwene no waigua Wanjiku wa Kiambu ndarekagia gavana ni he kindu areheirwo gitiramutwara mbere na gitiramutwara thutha ona no kwageire thoko ingi kuria kuraheanwo ngurwe ri tariu ici githi kuheanwo rari ri ni kuri andu mathia na pick up ciao wahererwo haria ri makagurira na hau nyunjuri ngiri kana muno emwe wa kuria na kamathia kunywa na tukurwe meyohereire na mukanda magietha
gwetha thoko magetha thoko na ri mundu yaheo nguruwe ndanaheo irio ndai na kiugo kia nguruwe kome kwamba makome nayo kuria akomaga tondu areherwo kindu ethe haririe tute ni arimi ni meragwo atiriri ni tukamurehere mbegu thii murime wathi Murang'a ri makerwo we na mugunda reke tukurehere mirio no riu wathi kuria Murang'a ri riu maguragirwo iria methere ng'ombe makagurirwo maembe no matikuhandirwo mwembe nikio uraigua andu amwe membere na aria angi thutha iyo ni utiganu wa kaunti ni hekwenda hoke kioneki gia guteithia andu na njira ingi tigeo magoka makerwo atiriri haria ni twiga factory ya nyama cia nguruwe na inyuĩ thiĩ mwethe nguru haria ni twiga factory ya matumbi na ithuĩ thiĩ mwethe tucui tutari uri no matiretherwo thoko ya nyama cia nguruwe koguo wanjikunwa indo na njira ingi koguo miaka 5 ri miaka 5 iguthira na nguruwe na njui gutiri undu ungi munene tungikorwo twikite no ngurie kiuria mwananchi uyu utatagirwo ri kuri andu mena thina muingi twiragwo makoragwo haria mukuru-ini wa thakame mundu tangiona ciringi 200 o muthenya andu acio nio aingi andu acio batangiona skulu mbeca cia guthomithia mwana tigaru na cia guthomithia mwana thukuru ri ni undu munene muno turari horo wigie mutu wa kuria ndangiona mutu wa kuria athiaga kibarua ya ciringi 200 meri ena ciana 5 akomborete na mundu ucio ungimwira ndakagire nguruwe kana ndakagire gacui kana ndakagire fertilizer mundu ucio wa muiga ndinoiga ndakagire aca ndinoiga ndakagire ndoiga improverwo undu ungi wa keri ni kindu nyendaga scrap ni thirikari ni basari gutire wadana wa mugongo na nikio kivakio oigite free primary education nigetha tuikarange kugie free secondary education na ukuria wa maturari ni uhoro wa ugima wa mwiri na githomo icio ni very important tondu andu mangikorwo ni mathoma ari na matiri na mirimu ri ni marathondekwo buriri ni wamenya mukurire ni uguka no ri mundu ucio muciari ucio wa gweta ri ni menaga kurwe hau thukuru mwana ndari aratwara niguo ndari na gia kuria waigua nguru yo ndiramuteithio na hau ndio igaregana nayo acha program ya fertilizer ni njega pio iyo ndiri na bara tu ni ateithia mundu ni athie ekathia ni athie handa ni hekwendwo hoke undungi wa industries taru minister wetagwo Kuria wa trade Moses Kuria ni okite no horo wa iganda icio korwo ni cia kick off tu mabururi makuragio ni industries nyonaga wona we Jeff ungiaka kana mainake akiothaya kugura tairo cia China tithu promote China tondu korwo ithu tu na iganda muno ri ithu ni hindi tungiteithia Kenya bururi wa Kenya ri no wa biashara is dealership ungithi Mombasa eno ugukora kinya andu mararehe tukuburi tuthondekagwo ni atumia aria akuru China kinya tuthipiki no ukuona ikirehwo diaper no ukuona ikirehwo bururi wa na ungithi mabururi maria mangiri mundu angirehe kindu kirarutwo ku aguthagwo igoti maita maya na Trump nĩregete gwĩka ũguo mabũrũri ma China na kũrĩa kũngĩ gũka ũndũ igoti nĩ rĩaneneha nĩgetha mũhote gũkũria bũrũri wa no policy ĩrĩa nene ĩthũkĩtio nĩ national government tũkorwo national government no ĩkĩre mawatho macio hau gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo atĩ kwĩna thĩna tarĩu former prime minister Raila Amolo Odinga oigaga atĩrĩrĩ mbeca cia Kiambu cia barabara ni sithi Kiambu mbeca cia Mombasa cia barabara ni sithi Mombasa ni sitige gukorwo na thirikari icinyitite thirikari igakorwo ni montaga no tiguo mbeca ciĩkĩte atia nigetha Kiambu ri na niguo taru mbeca cia gwitu kuria ngesa ri
ni kabasi Kiambu gukira ciana thirikari nene to Kiambu ri ni ngohota gukinyira na ugithima utaru gwitu ugicagire ndionire guka gwekirwo kamburo kwina flood right kai hari undu ngitutigitie hatiri undu ngi kwina rami koguo maendeleo ni mekwenda thirikari imarekie national government nege na monitoring njega tondu ni twagirwo ni kureview gatiba gaka gaitu nigetha ongorwo ni mawatho macio marehete counties magerie guthondekwo ni undu wa indo ta corruption tondu ri corruption ya nenehire urakora mundu niwe wina kambuni iria nyingi na niwe minister ndarorio koguo wira ni urehe na aria maruta wira we wathi waheo wira ri ndukoima urihitwo uguturio hau na mbeca icio nicio imire ikirio utoi Maina nawe rauga ati maundu maria andu aitu mekaga makona mbia urauga manino kwa mfano urauga scrap metal enino niguo gutiri ugwati munene bururi-ini witu security wise ta scrap metal tondu sign ciothe cia barabara gadire ciothe cia marui anake ni manyuire mathire magicithimithia chuma kwendia ti biashara ni kuya yale maruta mariagira biashara yo gutiri ni marute wira ungi tondu riri ni ndihite igoti ria gadire we wenderio ndugaga acha tondu matiraga kugura kuri anake cia kuyari gutiri mwici na mucothiriri ni mahingirwo ni thirikari guikare gutari biashara ya scrap metal muguka is a stimulant kindu gya guthumbura ciana mutwe na people have seen gerweragerwo ni ciana matura-ini kunyita atumia na hinywa kona andu agikura kire nyaga matineti atumia nyondo iya na kia nini very young tondu manyuite muguko marite muguko ucio muguka is a stimulant drug it's not ti kindu kihuthu agikorwo kindu kiu ti kiega ri ntutige kukia advocate tura ki export muguka munene tukona mbia nyingi burukai le kejike juke hau ona kindu gigwitwo mirari itigitwo Shumari Mogadishu mavururi mothe ni marugamirie ki mira na twatuma nginya itari tene gutire biashara ituraga teke twirikire biashara yo ni ya tene tuthie biashara ngeje njega jeru nino gwirire atiriri ni ndatie na waziri Mutahi wa Kagwe and Mutahi is a very good gentleman, he listens Mutahi arathire America na acoka araria na andu a Walmart na maragia agreement ya kwendia kahua gaitu na majani na indo ciothe thiini wa Walmart ile America nta ngiri nyanya thito ta ici Quickmart imwe ngiri nyanya in the United States kono twendie ngonia emwe kiumia ri ni ngonia ngiri nyanya ugendia mweri ni ngonia 32,000 tahura maita na ikonia rimwe ni ya kilo 60 ya kahua wone ni kilo milioni cigana ni tukorwo tugiciria ku export ni tukorwo tugiciria guteithia andu aitu na kumonia the best direction. Let's not lament tarugu bwana gicini wana na muno andu maheo ngurwe maheo kaya kingi no amatangi ni athie China aria na andu a China ro ni maria Chinese are the biggest pork eaters in the world magurire andu a Kiambu ki ngurwe ini kogu marehe mubango wa uria menda ngurwe cio ire ithio ni cia mieri 6 kana ni cia mwaka na wandu ogwa gicinire mekere ngurwe meri twaro kundu kuriku kou China maoka kugurira guku no ndungituika ati wakeneana kindu na ndwikite marketing tondu thina watu ri naguo guku ti andu maremetwo na amwe ni kuruta wira acha ni marketing gutekagwo wathie wa visit ya thirikari and sorry to say andu aige moira wa visit ari personal property mundu ari private secretary ari PA wake ari civil staff wake private ari wa visit private na gukiririshwa na kuria kungi no no ni PS kana ni waziri kana ni whatever mundu ucio ndakoragwo agiteithia raia iria andikirwo Wanjiku wa Kenya tugacoka gavana nao ri magituika ta tukaito nini gutire gavana ore haga kindu to the exchequer akorwo nitananyukie nitaraikipia ri Laikipia magerwo matwe ng'ombe milioni 2 ri
cienderi andu mathondeke ng'ombe icio nĩ mbeca ingĩoneka nyingĩ mũno cia beef export. Yes. Akorwo nĩ kũruta Thamburu rĩ matũhe mbũri milioni 5 rĩ itabika nigetha Wanjikũ wa Thamburu na Nanyuki na Turkana rĩ agĩe kĩng'otore gĩake. Yes. Ũrĩa onaga rĩu andũ arĩa maragũragĩrwo mbũri cia Kimara kono merwo mathondeke mbũri milioni 5 makerwo gĩthĩnjĩro ikatwarwo export Rũraya rĩ andũ acio nĩ magwĩteithia tondũ nĩ mbeca director kahũa kararĩhwo. No rĩu ũngĩrora governor rĩ ona ũngĩmeta haha ona Mount Kenya rĩ gũtirĩ ũrĩ policy ya agriculture. It is a devolved policy. No gũtirĩ ũngĩkwĩra extension officer agriculture mathiaga kwĩra ũndũ ũhoro wa kahũa gũthondeka kahũa. Ta rĩu kahũa kaingĩ karĩa karĩ Mount Kenya kahandirwo 1958 to 1964. Mĩtĩ nĩ mĩkũrũ biũ. They are supposed to teach the farmers kũruta kahũa kau mwana gĩcini mathondeke kahũa ka Rũirũ 11 karĩa gatarahũthĩra ndawa nyingĩ ĩ nĩgetha mũrĩmi atige kũhũthĩra mbeca nyingĩ na ndawa nĩguo. No rĩu gũtiguo mareka ũmetagĩrĩra manna from heaven Wanjikũ eteithie onao maramakio nĩ gũthurwo. Matiamakio nĩ Wanjikũ maramakio nĩ kĩ? Nĩ gũthurwo. Na no ndĩmoririe na ndĩmacokererie tigai gũcomplainaga mbere ya Wanjikũ ĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ niĩ ndauma haha ona akorwo nĩ ndaigua ta mũng'ethanĩire na thirikari rĩ Mwanjikũ kwa minister wa agriculture rĩ kana wa trade rĩ kana wa foreign affairs rĩ ndathiĩ kũmũria oke na andũ acia China tumenye kũrĩa ngũrũwe igwĩka atĩa igũtwarwo. No tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ tũgũtua tũcokanagĩria na andũ matige kũrumanaga irumi itarĩ bata cia mũndũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria ũngĩenda gwĩta gĩcini ndũ amwĩta angĩkorwo gĩcini ndarĩ haha rĩ ndĩraria cia gĩcini cindeithia na keni hatirĩ bata. Reke tũtige kwaragia ũguonaga andũ nginya kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa kĩngĩ live moka haha ndawa ĩrĩa nene nĩ kwaria ũhoro wa andũ no ũndũ ũcio ndũngĩteithia andũ aitũ. Rekei twarie ũhoro wa Wanjikũ kuma Mount Kenya tuge scrap metal nĩ rĩte andũ niĩ twathire mathiko iciko igethwo cia gũikia tĩri nĩ cianyuĩtwo ikĩaga na homa. Ũgathiĩ ũgakora thĩgĩngĩ gũtirĩ gĩcagi nĩbathimire thĩgĩngĩ nĩmathimire. Ũgathiĩ ũgakora nginya cuma ciothe nginya cia gate nĩ ciathire. So what we are having na no gacohi ka raithi gĩtuga gĩtete gĩcagi nĩ njohi nĩ mũgũka na bangi indo cigana indo ithatũ ona mũkiuga thirikari ĩhũrane nacio rĩ ona inyuĩ aciari mũtiambe mwĩtĩkĩre mumĩre muge andũ aitũ nĩ bakũra nĩgetha na thirikari yone biũ na inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte tondũ anake matũraga maikarĩte thĩ metereire indo ciatũ. Thank you very much. Tũbatĩkĩria hanini twĩna mũthuriti Gĩcini mena Maina tũraria ciĩgiĩ Wanjikũ na ngĩũka rĩ ngũmwĩkĩria kĩũria gĩkĩ gũkũ gwitũ nĩ bũrũri mwega nĩ bũrũri ũngĩtuĩka nĩ wateithia aikari akuo tondũ mathĩna maya maingĩ tũratira tũkĩaria ũhoro wamo wagi wa mawĩra wagi wa mbeca we ũrauga basarĩ thire ũrauga mũgũka ũthire ũkauga scrap metal ĩthire. Bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri mwega na ũngĩkinya gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo wĩ self sustenance atĩ no hote gũkorwo ũkĩhe maũndũ. Ta rĩu ndĩraroraga ngona indo iria tũragĩra mabũrũri-inĩ ma nanja irakinya almost kĩndũ trilioni ta 2. Yes. Na irio tũratwara na nja rĩ nĩ kĩndũ 1 trillion. We have a deficit of 50%. Rĩu irio iria tũragũra irio rĩ tukagũra mbembe tukagũra mũcere tukagũra ndũĩ ciothe rĩ cina goro mũno makĩria gũkũ nĩ kuga gũtirĩ na arable land. Tũgĩcokereria rĩu arĩ thinacara ehĩtũkĩtie ndagĩka 41 wona ndatwarĩkia kũigua ndũmĩrĩri cia haha njoke ngũthomera marĩa tũharĩrĩirio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcoke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuriti Gĩcini oro rĩmwe na mũthuriti Maina hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tukĩnyihia hwaĩ na tukĩhinga mwaka ũyũ wa 2025 tũkũhinga gũkũ kwa Inoro kũhana atĩa nĩ thaa kana nĩ thinacara ehĩtũkĩtie ndagĩka 41
uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana we atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha ni Eden Tea ate Eden Tea ucaja muraga fiu orani ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. All right, stop. Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwap mama kawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni uya ati bengi cia guku Kenya mena njira njeru ya gutara njoherera cia ngombo iretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia ni muigana wa njoherera iria bengi irihanagia cio ciene, no ta thogora wa indo thoko-ini. Muhuri wa biacara bagiriria na thogora wa kugura indo agacoka kongerera garama yo kui na igoti niguo akona thogora wa muico wa kwenderia muguri. Kesonia ni awaragania amwira ringana na garama ya njoherera iria cie thoko-ini kwa ihinda riu neterefagwo na guthurimwo ni Central Bank of Kenya. O ni kuga atia wareha ngombo ciaku ihinda riria riagirire ni ukurihio njoherera nini hari ngombo ciaku no ugie na mweke wa gukomba makiria. Ona angikorwo wanacererwo ni kuriha ngombo ciaku ringi wina mweke wa guthondeka history yaku weru. Riha mathire maku mahinda maria magirire uthondeke history njega no ugie na mweke wa kugia na ngombo njega makiria. Ni undu uhoro makiria cerera bengi yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe cia hwainĩ. Maya nĩ Mong'ang'a wa Njoroge atuharĩrĩirie. President William Ruto kuorota ang'etheri yake akiuga matirĩ na agenda ya kũguna a Kenya. Mendekithia ma gwĩka gatiba mogarũrũku no maratũngio mbũkĩrĩra nene, na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ kũnyiha kwa mbogo nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka. Macio mangĩ maingĩ no na cihanda wega thaa imwe cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mahida mega, mahida mega.
bas nitwacokereria na kuria giki nguritie mundu gitwo Gicini marina maina bururi witu wa Kenya hari handu kinyite no ukorwo wi self sustenance no hote gukorwo kiuma uguo turerwo tume kuma third world country tuguthuke nginya Singapore kana tutiri no hoti ucio ohoti weho ni kura worire tondu tukiheo wiathi yes Singapore Malaysia Korea twatware hamwe actually twari mbere yao tuni kahua gaitu ni karuta wira ni kendagio wega na tigatiendagio yes macani mari kuo ati matiendagio ni kura tuorire tukieherera agenda iria ya Kenya agenda ya Kenya ni ngirigaca yes ni urimi twina industries ugithi kwa cucu wanyu gicagi ni ugukoraga icembe yes kana banga wina kang'ang'i wandikitwo mamba na uimite China ti hindi yoka China yokite tene ni kunyitwo twanyitirwo ni oki wathi Australia yes ati mundu uria wari kuona no wikuo ri ni muhindi agoka akorwo factory thini ri arakwira Jeff ndehere ndithuru ageta Maina akamwira nawe ndehere maratathi ndehere maratathi ma marithiti tugakinya kihingo-ini agacoka riu ku thini no wandikire Nyeuthi ithuĩ tutikauni factory yes andu aria mena factory thiku ici ri Nyeuthi ri ni marehirwo thina ni undu wa production cost yes ati raw materials ciina magoti woka thitima andu aingi ni maremirwo ni kuriha yes niwe itumaga andu mahinge mawira maundu macio tungimathondeka ri twanjitie utongoria-ini no thuranire-ini tariu thie Mount Kenya yes for the last 20 years tuthia kuhura kura kuingata mundu na niendaga thuru yes woka uria uranirwo kugia ndurenda Raila ni muganga noguo kaheo kura niguo kaheo kura ndio acio utire kindu wamerira we wamera ugathi kuingata Raila murathurwo mukagitire bururi koguo ri mundu athiaga atari na ciuria kuri andu yes tungicenjia muikirie witu wa kura twina mibango itu twathurangania nigetha agatwikire maundu maigana ona oke tukamwira twaguthura ni undu wa bara ino umirumirire twaguthura ni undu wa thukuru ino umirumirire twaguthura urumirire urimi yes andu aitu maheo mbegu na maheo migunda imwe ya thirikari no na migunda ituraga indo ya thirikari guku gwitu no gucenjie muno tutiurite naguo gutingigarurukwo umuthenya yes ungitara kuma 1960 umuthi ni miaka igana kuma 1960 ni kindu irathi 65 yes turite njira miaka 65 ni tukunidi miaka ingi ta 30-40 ti uguo turerwo Singapore no turerwo tari gathabari ni tari na ha Mozambique turathie thabari tariu ria Kibaki arari kuo ri Kibaki ni ahingurire barabara na guku Mozambique niguo na Isiolo kundu mundu arathi ya Isiri Friday hwaini ugatonya mbathi igakinya Tuesday yes tu bara gya kwa tu ni ndathiete kuo ri wale ndatumanire ngathiti ngire na kwari mandi ngireherwo ya Friday ngira mundu atiriri kwirite umuthi angijira cia umuthi ri cigoka Wednesday no riu kurahingukire mundu arathie Isiri ukahaica mbathi yes muthenya ungi wi muhaka-ini wa Ethiopia wi muhaka-ini biu no mbere iyo kurari nightmare tondu waki wa rami Ethiopia ukite kinya muhaka-ini ithuĩ tugakinyia Isiolo yes no igwa riu hau ni hara ni gitina kinene muno yes muno na kurehe uthii wa na mbere matura-ini tariu Uhuru thirikari ya Uhuru yes ni irekirie mabarabara muno tu mabarabara nimo matumaga matura makure
ta ungirathire na guku ndiyari umite gikambura ugithi mutarakwari mundu ne ani na mathaa matatu no is love 30 minutes ungioka less tau ungioka na kugwitu ngesa ugaikuruka wa ngigi wothe kwina rami ona mundu ungindera gwitu ungenda kugia giko maguru tiriri utonya mugunda no ti uthinde barabara ndungiona kindu ndungiona riu ndeiye ta migunda roima 800 eka umuthi ndungigurira ni milioni 5 pa eka ikuringana na uria uthii wa na mbere ukite tungienda gucenjia ri no leadership njega tungirehe no ithuĩ tutire turakinya hau tuthure Maina tuhe maendeleo angirehe tari kwa nyujigua mukirwo mwathigire mwathurire Musa kwe handu ha nguniko ni mwana ko thayo ranjira ndio ni ate arenda kumina ate andu amerio marehirwo nguniko na Musa kwe magio Musa kwe na niguo riu kuhana ithuĩ tuthiane kuigua kwina maritwa wa nyota wa maratathi tondu ithuĩ ti leadership twethaga ithuĩ twethaga mundu ngikuhe kindu ona muno tikukuhe ta mundu wina agenda ngi ya guthi kuigata ruriri ya kuheria mundu fulani ya kuheria mundu fulani ati tariu ri twari wira we amari bururi wathitwo ni kabira ici wathitwo ni Mukalenjin na Mugikuyu ithuĩ turutite ma president matatu na ni uraigua iciko ithirugamaga na huma twagirirwo gukorwo riri ni ithuĩ twi mbere tondu ni ithuĩ turaruta turaruta athamaki nikio ndiga mugunda ucio turutaga athamaki ri wambe ugiecong'e miaka 30 tungigacokererwo ni uriku hai yeri maica andu aria angi kwa gwithia na mbere we tareke ndiki aboti garekie riu ungioka na guku gwitu ri Chang'ani uragaga andu wathi Githumo ri matiuragagwo ni Chang'ani tu wathi gwa Chang'ani mundu ara amba akerwo uriini ugure ini ria ciringi 10 ni urie ikaruge Chang'ani ku no guku nduramakio guku ni ucamanagia na andu tha igiri amwe thinacha amwe no Chang'ani kagogu wa nyuari maundu mothe ni cenjagia height aya kuguona wathika ruini ri gakuonagia ke hari iguru ukaruga no ke hari athi nikio mundu ekaga athi nikio mundu agwaga ni gwitu twina thina muingi muno na ti wira gutari acha mawira meku ni andu magite kuruta wira ni undu wa maica macio mahuthu ni oire thaburia hau ni endiria kanyua na mawira matiagaga acha tuona ohindi ugituraga na wira no athi na ku wetherera mundu ngiruta wira ukona gutiri tariu twakirirwo ni Maathai kioski ici ciothe ona Nairobi kari ciao na ngatheti ni cia Maathai no imete ona ku marangagire na mena kioski tuithu ni twaregire mawira mamwe matage tukoiga ati ni ndikuruta wira wahana riu ucio niguo thina uria munene twinaguo na tungiaga gucenjia ni tugutigwo ni matura maya mangi very good tareke njike uguo turikire ndeka icio ithatu mundu gwitwo Gicini ndigugwire ndathire bururi wa Kirigori zo gwetwo Rogorian kwa kwari mugunda wa mundu wetagwo Murumbi andu ni marumaga president ni kugura mugunda ucio William Ruto na William had his own ideas mugunda president yagurire ri kataunu ka wetagwo Rogorian kayuire nyumba na thitima na andu a wira tondu athire akihanda mbembe akihanda ngano akirithia ng'ombe cia iria akirithia ng'ombe cia nyama akirithia mburi agika all type of business bururi ucio gicoka kwira andu ati nona migunda eno minene ni guku Makuyu ene migunda ni macokie migunda yo wira uria arutagirwo kana makuhanda avocado mandike andu ndimwirira onyine njikaete America miaka ta 10 ri riria uigua ukirwo mweri the National Labour Ministry ya Secretary wa Labour akiuga ni guthondeketwo mawira 100,000 ri ni mawira macio makurima matunda wira kugetha irio wira gukama
wira wa guthambia guruki egwikara andu agoma group homes iria wonaga andu akenya mathie ku mathia guthambia andu imatiga kwa mathia andu wira wa office wira wa office kugutire tondu wine ona matiri taite na wendo guthie uigatithie mundu aritae nigetha uingire acha ugathie ugakora maundu macio mothe maya what the American government produced 300,000 jobs mahina macio ni macio maguthambia ngari gwaka bara gwika maundu nuona maundu macio na keitu mararega kuruta wira kuri house nuona ugo gicinia wauga ana keitu kukuragirwa na kia Burundi a Congo andu a Maraguri andu a Jaruo andu a Githii nio maruta era Mount Kenya gutua kahwa gutua majani kukama ng'ombe ana keitu matieka gondu gwetha majire gikuyu kiaugire ciakorire mundu tororeko na ciakorire wacuki mugunda mako matigwika undu ri magutura naruo na thina na no kuhituko makuhituko no thina uyu wanake itu kurega kuruta wira ri waumire ku kihumo thina uyu umite riri na ni gwetha gutura mahiro muthi thina wanake iku kurega kuruta wira ni nduthi nduthi ugakona itanya ni uriona mbeca ikiingiha gukira matanya riu wanake matira makomeire nduthi mageka betting igana rionire rikora magetera mundu kimacina keni amahe ciatha cia murengo worio na womotho riu andu acio guti undu mekaga hwaini akainuka kwa mamu wao ndona mutimia ni orire andu akaine mwene na njere yanga nini utire mundu miongo ikaga kundu gwithina acha riu ana kaitu marugagiro ni amanyina magathie tu a point makahura manyina niguo tondu riu wakora tarugite no nginya urike muria kuri irio ina ni unyuire na nduvio ujire uthiuruke gicagi na mahe a challenge mundu anyonie mundu gurite nduthi yake ri gicagi tigere gurirwo ni nyina na ithe ya ngiri 150 ri uthiuruke kwa ndu meku mena nduthi na nginya tiga guku na iyo tiga guku anake na ku ni ndirakwira mwanake ugurite nduthi yake ri ndanywa njohi ndari ya muguka ni mundu very controlled na ni anini muno less than 2% no ana keigi guti uri wa radu ya mbere endagia scrap o kuiredio ni watuika ri muici wira wake ni thigenge wira wake ni irigo riri kwa mamu wao amina marigo na thaburia na thani agathie kwa neighbor agacinirwo kwa neighbor ya gatatu na nikio na andu magitake the role on their hands tondu ciana ni itwikire out of control mwanake urakora angathagiria nginya mamu wao tondu arenda gwika uria arenda mwanake onga wa family itu akuire mucere wa cucu wao arathia arendia akanywe athire kebeti ni cucu wao akauta ngiri kadhaa agathie nacio mwanake ucio tanjira arikia kwa cucu wao na kwa mamu wao ri yathi itura. Very good, asante. Ni twahinga ithaa ria mbere twina muthuriti Gecini orumwe na muthuriti Maina turaria ciegi maundu maria makiri kuo no kuhinga turahinga mwaka uguo turanyihia wayo muthi na ndereti ya maundu maria magitugumira twariki ithaa ria mbere ithaa ria keri twacokera tukuyuria referendum ino turero ni Musalia Mudavadi negwikika rauga tuhota gukanjirwo maumirira ma githurano gia mwaka wa 2027 tondu wa kwaga guthurima mihaka na maundu mangi makiri kuo tucoke turore iciengie maumirira ma Infotrack Harris kuratuika William Nowe otongorete na 28% agacokerwo na Matiang'i Kalonzo Babu Owino Rigathi Gachagua na tugacoka tukona kura kwa ODM kuriona bara nene Junet Mohamed ni aritie Oburu Odinga ni aritie orumwe na murutagwo John Mbadi na kuratuika Uhuru ni ora thukia kiama kia ODM niguo kana tiguo katabe tuthomerwo mohoro na njira Diane Ng'ang'a wa Njoroge wona twacokereria tuke turi kana tutirihe tabarĩra ĩno ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro mwaka ũyũ wa 2025 tugacemania nawe mwaka wa 2026 thaa imwe cia ũtukũ mathako Inooro FM tukiririkanio nĩ Inooro FM mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
President Ruto kurota ng'etheri yake akiuga matiri na agenda ya kuguna Kenya mendekithia ma gwika gatiba mogaruruku no maratungio mbukirira nene na twina riboti ya mwanya igie kunyiha kwa mbogo nyanjara-ini cia nyamu cia githaka. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Statistic yetu tuko na over 300 watoto wa type 1. Type 1 peke yake diabetes. Type 2 because kuna baadhi wanaendanga kwa clinic ni wengi zaidi na inaongezeka na ni nyingi. Kina gya CDF na kino twende kiongererwo gwo kihana tugongererwo tuhote gwika maendeleo megega tuthi na mbere na maendeleo ma gukuria mwena uyu witu wa mathioya. They bite off their testicles, especially when the buffaloes are young. They bite off their testicles, and this results to imbalance in the testosterone hormone. Tha imwe cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro egoku nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni oritie atongoria mung'ethaniro kwendia cioneki ciao kuri a Kenya andu-ini a gutheremia uteti wa irumi na nyamukano amwe na uguo igite thirikari yake ni gutigirira arutwo othe milioni 1.1 aria meriga kwamukira maumirira ma kigeranio gia KJSEA ni mekuingira grade ya 10 mwaka ukite kwaragia ri kuria kaunti-ini ya Narok Kabini toria mwandiki witu wa Nyoike wa Mbogu aratumenyithia. Akiaria ari kanitha-ini wa CCI mwena wa Rotian kaunti-ini ya Narok, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oritie ateti aria marahenia ciari thirikari ndibangite ni undu wa arutwo aria maraingira grade ya 10 akiuga ni siasa marahura itari na njira na ni wega matige siasa na ciana. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze watafute mahali ingine ya kupeleka siasa, wachane na watoto ya Kenya. Watoto wa Kenya wote 1,130,000 wote watapata nafasi ya kwenda katika shule ya senior school Januari. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shule. Kiuga thina uria urariho ni undu wa mubango wa CBC ni mathondekete. Tumehakikisha ya kwamba ile confusion ilikuwa kwa CBC tumeirekebisha. We are undertaking a most consequential transition in January from junior school to secondary school. Oni akomithitie ateti a mung'ethaniro ni undu wa gukorwo makiuga gutire wira akoretwo akiruta, akiuga githurano gia kuhiriria akenya makarora atongoria aria mamarutagira wira indi ti aria mari na ngumo. Kuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu ako na sura mzuri ama ako na ndevu ama ako na nywele mingi. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya, na kama mtu hakuna kazi amefanya atembezwe mbio mbio aende nyumbani. Mimi nimeambia hao viongozi wanajaribu ati kushindana. Mimi nimewaambia mambo mawili ni ya muhimu kwa hii mambo ya uongozi ya Kenya. Number 1, ukuwe na agenda na sera na mpango na maono. Hapana sumbua sisi na propaganda na fitina. Namba ya 2, kuja na track record. Kama hakuna kitu umefanya kwa hii Kenya na wewe unataka kuongoza Kenya, utatuharibia nafasi na wakati. We don't have time to waste. Atongoria na mama nake matongoretio ni gavana wa Bungoma Ken Rusaka, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na senator wa Narok Reda Molekina ni matugiretie wira uria Ruto akoretwo akiruta, makiuga mari na mwihoko ni gutwara bururi uyu na mbere. Ukiongea safari ya kwenda Singapore, nilienda nikaanza kuangalia, nikaona vile Singapore ilikuwa first country, ilianza mambo ya housing, mambo ya mabarabara, mambo ya uchumi kuwa. Kwa hivyo ukiongea sio ni story, hii kitu ambayo inaenda kufanyika. Wamekuwa na mkataba na rais wetu katika ile broad based government, na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity, kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Masai si watu wa kitu kidogo. Wamasai ni wale ambaye ukiwakaribia pia hawa wanakupenda, na ndio mimi nataka kueleza ya kwamba kuanzia leo mahali wao huko, wewe jua ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Giripotera mucio gotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Nyoike wa Mbogu.
Ndari cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cionanĩtie Kenya 800 nĩo mena mũrimũ wa cukari, ona gũtuĩka no gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa arwaru aya mathiaga kũmatha motungata ma ũrigiti. Hamwe na ũguo, ndari icio cionanĩtie ciana iria ciranyitwo nĩ mũrimũ nĩ ciongererekete, na makĩria mũrimũ wa cukari mũhĩrĩga wa type 2, na aciari morĩtio metĩkĩrie ciana ciao ithakage na oho gũtigĩrĩra nĩ cirarĩa irio njega nĩguo ciĩthemane na mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Statistic yetu tuko na over 300 watoto wa type 1. Type 1 peke yake diabetes. Type 2 because kuna bali wanaendanga kwa clinic ni wengi zaidi na inaongezeka na ni nyingi. Nĩ ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Purity Waweru agĩtarĩria namba ya ciana iria cirĩ na mũrimũ wa cukari mũthemba wa type 1 gũkinyĩria mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ ũcio. Ndagĩtarĩ Waweru augĩte namba ya ciana iria iranyitikana na mũrimũ wa cukari ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Type 1 hailetwi na kukula vibaya, hailetwi na kukula sukari, hailetwi sababu mtu wenu wako na sukari. Inaitangwa autoimmune, ni kumaanisha pahali insulini kwa mwili inatengenezwa kwa sababu moja ama mbili imeharibiwa, na ndio sababu sasa insulini haitolewi ya kutosha. So vipimo zinatengenezwa ni kama hizo za genetic type, na kuna damu inatolewa inakaa siku kadhaa inaonyesha kama huyu ako na genes za diabetes type 1. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga, gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na andũ 800 arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 20 tu no meyandĩkithĩtie na kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. Kusema tu ukweli, most Kenyans like 6 kwa 10 wako na aita ugonjwa wa sukari ama ugonjwa wa pressure, lakini hawajui. Kwa nini? Kwa sababu hawajaienda kwa hospitali ama kituo cha afya waweze kupimwa ugonjwa wa sukari. Ni vizuri sana waende wapimwe, wajulikane so that waanze kuimanage mapema kabla ianze kuharibu organs kwa mwili. Ndagĩtarĩ Waweru orĩtie aciari kũroraga ciana ciao na gũcitwaraga thibitarĩ-inĩ rĩrĩa cionania dalili ici. Katika ketoacidosis ya kisukari, mtoto wako anza hiyo anaweza kuwa na dalili zingine, kuwa na pumzi inayonuka kama unajua hiyo kiodo wa rangi ya kucha, ama kuvuta pumzi nzito kwa mara haraka, saa zingine kuumwa na kichwa, saa zingine kuumwa na mwili na ya tumbo na kutapika. Riboti ya ndari yonanĩtie namba nene ya arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari maikaraga mataũni-inĩ makĩringithanio na arĩa marĩ icagi-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũingĩre Nyeri kũrĩa namba ya mbogo nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũkundera gũkĩringithanio na nyamũ ingĩ cia gĩthaka kũrerĩkana ũnyihu ũyũ umanĩte na kũragwo nĩ mĩrũthi ĩrĩa kaingĩ yendete kũrĩa nyama cia mbogo kũrĩa ithaka-inĩ. O ataaramu maraiga mbogo nyingĩ na makĩria ndume ikoretwo igĩtharĩkĩrwo nĩ hiti iria cirengaga ciĩga ciacio cia ũciari cirĩ njaũ nini, na ũguo ikaga ũhoti wa gũciarithia. Mwandĩki witũ Ũthaũri wa Mbogo na riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ ũnyihu wa mbogo ithaka-inĩ. Namba ya mbogo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrakunderire kuma mbogo makĩria ya 40,000 nginyagia 27,000, ũũ nĩ kũringana na ndari ya nyamũ cia gĩthaka ĩrĩa ĩrarekereirio ya kuma mwaka wa 2021 nginyagia mwaka wa 2025. That number is now the 4th largest elephant population in the savannas of Africa. Our population for both the white, black and northern white have gone above the mark of 2,000, and that number puts Kenya now to have the 3rd largest rhino population in the world. Gũkorwo mbogo ĩrĩ na thũ nyingĩ arĩa hamwe na ndĩa nyama cia gĩthaka, andũ thĩna mũnene ũkoretwo arĩ mbogo nyingĩ kũrengwo ciĩga cia ũciari nĩ hiti, ũndũ ũrĩa ũcimaga ũhoti wa gũciarithania. Ridan Ajoga nĩ abitha wa KWS. They bite off their testicles, especially when the buffaloes are young. They bite off their testicles, and this results to imbalance in the testosterone hormone. Mũgarũ na nyanjara nyingĩ ũrĩa hiti wa mũtĩrĩ ciatagĩrĩra matigari ma nyamũ iria ciũragagwo nĩ ndĩa nyama ta mĩrũthi. Nyanjara imwe ta bandĩa hiti nĩcio cithiaga ihĩta na kuona itingĩhota kũraga mbogo ikarenga ciĩga cia ũciari na mĩkamo. Ũyũ nĩ Joyfrey Mwangi, abitha wa KWS. They are the main predator here
tondu kungirora kundu kuingi ciritagira kindu ta muruthi uri urage mbogo arafu cigoka cigeka kiria gitagwo scavenging cikaria kiria matigari maria muruthi utigitie no riu guku gutiri muruthi kiria ciekaga nicio ni forcagwo gwika hunting ni undu ucungagiriria nginyagia mbogo iria nenge uciari wayo ni hiti ikure na hia ngurani na iria ingi kuona thutha wa kurengwo ikuraga na hia cinamite. The buffaloes don't fully develop the male characteristic, and one of them is shown where we have these buffaloes with looping horns. Hadi ni Inoro FM kumaka kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Ndereti ya kuninwo gwa kigina kia ukuri wa matora NGCDF ni imwe iria iracongiriria mawoni ngurani mwaka-ini uturi ndi muingi wa icigo iria mbunge yao maramataga kigina kiu na njira igwete ni magiteteire na njira nene makiuga ni kirehete umithio munene kumegwa kuria muingi uteteire kigina kiu ni kuria mathio ya kaunti-ini ya Murang'a aikari makiuga ni gicangiire tabarira nyingi iria irehete uguni munene. Victor Kinothia na riboti ya mwanya egie kigina kia NGCDF. Kigina kia ukuria wa matura nikio NGCDF kiramatagwo ni ambunge guku bururi-ini na gikoretwo kuo kwa ihinda ria miaka itanyiheire 20 kuringana na gatiba ya bururi kiagiriirwo ni kurumbuia maundu matiganite matura-ini ta kugacirithia mathomo ugitiri na maundu megie mbeu njithi ta mathako. Kuma riria thukuru ino ya thondeki yambiriirie thukuru ino ndire hana togweri ihana academy ni hakirangi nitwikirwo tiles ni atugurire matangi tondu ndi atuthondekeire cukuru na agatwakira wega na agatwikira thukuru itu tairo na agathi na mbere na gututhondekera thukuru itu igakigema muno makiria moria kwahanaga mbere iyo. Out of the 57 kana cukuru 57 cia primary schools nituhotete ku renovate cukuru 52 52 primary schools have been renovated. No ica ikuhi kigina giki gikoretwo gikiguciriria mawoni ngurani andu amwe makiendekithia kininwo gukirikana gikuo mugaru na watho angi nao makienda kigathikwo gatiba-ini ya bururi. Kigina gia CDF nakio no twende kiongererwo guo kihana tongongererwo tuhote gwika maendeleo megega tuthi na mbere na maendeleo ma gukuria mwena uyu witu wa Mathioya. Kigina kiu giukaga tungiongererwo ri ona no tukene muno na ni gigwika project nyingi icio tuonete cingiongererwo ri ona irathi icio ciambiririo cicoke cirikiririo no tukene na tugene wega. Gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ni kumwe muingi urerahira imwe cia tabarira iria ikinyaniirio ni kigina giki. Imwe ciacio ni waki wa irathi thukuru-ini cia muthingi, uheani wa basari na gwaka wabici cia maabitha ugitiri. Kigina kingi kigathiriirio ni kia waki wa mabarabara kiria kigeragirio ruhonge-ini rwa Kera unyitaniri-ini na wabici cia mbunge. Na riu haha tondu ni mwaigua ati twi muhaka-ini ri matinathondeka o mwena wa Mathioya maranyitaniirie nginya mwena wa Kiharu turathondekerwo koguo twina gikeno kinene muno. No riu ona mundu arwara tutiratinda tugithumbuka mundu aragirwo ro haria ari na agakuo na agakinya kuria aguthiaga. Kuringana na mubunge wa Mathioya Edwin Mugo mitaratara ya kugathika kigina giki gatiba-ini yo hamwe na guka na kigina kiria kirira matagwo ni maseneta ikirie gukinyanira. Twita members of parliament we have done our bit twahitukirie unanimously tukiga it should be anchored into the constitution. I know nejo when twahitukirie tukihitukia NGCDF tukihitukia GAF tukihitukia SOF Senate Oversight Fund and we passed it. Do all those things no shikwamete Korea Senate and we are hoping also the Senate can pass it. We going to kigina kina impact ground at least ni udoroneka ni kigina kia NGCDF. In fact I dare say kigina kia NGCDF kina impact kina besha county na kuona icigo cia ubunge cia Mathioya na Kangema cie kigera-ini gia guturanirwo undu uyu ungikinyanirio ni commission ya mihaka na ithurano ABC muingi ugite undu uyu no ukunderie tabarira cio thii wa na mbere. Tugeretie kurora from the legislature side that one I can assure you tondu ni ngire ku Mheshimiwa Kĩũngĩ ari ku and all the other players ya Murang'a na nginya acio anjĩ iraki na committees ma support from the executive side also we have been assured by the president and the deputy president that all these mergers matirona cikihane. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe.
muthia kiririkano kia mirurungano ya mbeu njithi ya mwaka wa 2024 ni umwe wa maundu maria macungiririe hathara ya ikuo kuri mbeu njithi makiria mwaka-ini uyu na family iria ciorirwo ni ndu wa mwaka-ini wa 2024 hamwe na mwaka uyu ithiite na mbere gutindika thirikari ikienda ihoto cia ndu wao cionekane ni kiraniro kana kiraniro gia President William Ruto gia kuria family cio ngarama gitire kia hinga thutha wa kamiti iria yombite guthingicira marihi macio kurugamio na igoti mwandiki witu Sam Njuguna agituririkania maria marahanikire mwaka-ini uyu thiini wa mirurungano ya mbeu njithi. Irema na nguraro cia mirurungano ya mbeu njithi arika ria Gen Z no ithiete na mbere kuraraka family na endwa a aria makuire kana kugurara hindi ya mirurungano eo. Kula ni shida, pressure imenishika na sikukuwa nayo. In fact ni shida sana kwangu. Ni shida hata natamani tu nikufe. Mweri-ini wa gatandatu na wa mugwanja mwaka uyu bururi ukiririkana hathara ya mirurungano ya mwaka wa 2024 family makiria ni ciongererekire ibuku-ini ria aria maririkanagwo thutha wa endwa ao kuragwo orona kana kugurario hindi ya kiririkano kiu. Boni nindirakwendete muno. Boni tutiretikia ati nduri ho ringi urare mwihoko munene muno hari ithui ona aciari aitu. Hamwe na aria marakuire mwaka uyu ni Bridget Njoki Wainaina kairitu ka grade ya mugwanja na kaya karathirwo kari muciini kwao Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu akirorera TV mwana utari itari-ini ria aria mari mirurungano-ini. Ever pull that trigger, I may never know them, but God is full of justice. Muturire wa Boniface Kariuki uria wari mwendia wa mask guku mucii wa Nairobi wakinyire muthia thutha wa kuhurwo njirungi muthenya barigici ni afitha wa borithi. Family yake etuire iri na ciuria matari mona wa kumacokeria. Hawa vijana kama hawa, they do not deserve to die. They deserve to be protected by the government of Kenya. We demand justice and we tell the government that we shall not rest until Bonnie gets justice. Mwaka uyu wa 2025 ukiinikirira family ici itigitwo na kigiriko ikiingira itari-ini ria family iria endwa ao matungirio ngero ta ici mwaka muthiru na iria ona umuthi uyu ituire icuthiriirie na thome gukona kihoto kia endwa ao. Babu, mtoto wangu aliweza kuuliwa pale Mkuru, kwa hivyo hatujawahi pata haki. Naomba sana serikali na wakubali kutusaidia kupata haki ya watoto wetu. Na siralangi bila kuona video zake mimi venye alikuwa na dance. Nikiwaangalia tu nasema Eric angekuwa tu hai. Hata kama justice haiwezi patikana, ng'ang'aneni. At least roho itulie. Mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Onaguo mubango wa kuriha ngarama aria mahutirio hindi ya mirurungano eo ni wonekire kwamba kuhotoma thutha wa igoti kuregana na kamiti ya gukinyaniria marihi macio. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Noro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ini ndobire wendo atini gukwira na maunyete rwimbo naruo ni tu ukiringithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco uringithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Nĩ thaa 1:22
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Haya nĩ thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka 24 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ twĩna rate kama kwerwo atĩa Oyo jevu itare mũno makĩria okĩraire kũmũnene niĩ rĩngĩ njũkire wega na nĩ mani gwĩtĩkĩra ndarĩ mũciĩ rĩngĩ mama ndakũgeithirie nĩtũragĩthire atĩrĩrĩ ndarĩ mũciĩ ũtiĩ kũrũ ndĩrarĩ ũrahũrĩra njere kuma ũraumaga nĩ uri mũciahera mũhiki atĩgeria twagĩũkĩra rũciinĩ jevu ni Jeff uria nyonete ona ndenda kumiria ndora mebara iyo mutiga panikito kwena mbura ya kuma na ikuru ithe thaa 7 kwĩna mathaa 6 nigukiona nigukonda kinya ndire ndona jamu iria ĩ harĩa flyover ndikara mathaa merĩ na nikirima iguru na kwena kivindu gatakwa batekito ndwamenya kana uguthio wa bateki mothane na ngari ikuruke kuhuruka-ini no ni ndenda kumiria ndocio tondu andu meyokomena na ruo ruingi muno kwina nduma riu ni aingira kwina mbura na kibi mundu arona mita igiri please be patient tondu gwakira ningi hau laini cia korwo inya menye borithi cio thaa ici no borithi ni kwehera gwatuka so please let's be patient fareo ni disaster no ngai ne tugikiro nikio turekirwo ya nikio ndakwira nikio turekirwo ya mao mundu uria wakanjire fara ya French nima akiuga tu ikanjwo niguo thina uria turite ucio ndio turamburi tondu fara Uhuru wa Kenyatta ri yariketie fara ona atiriri joke ndio atiriri baina babo horere baina atiriri nima beja kejere maina guku mundu akiaria tutiaragia twetagira mundu arikie akarikia nigetha riu nake maina bena ngicini makuingi na nima ni nguga atiriri uria woire tu karamu akiuga ati fareo ya French ikanjwo ruo ruria andu marite fareo kuma hindi ona ikuo na ikuo nyingi muno gicoka o fareo iria yongereka mbeca iguru riu niguo riri uimo kindu ucio gutuke na waheo niguo uhure ruhi na riu tonda igua athuria maria wega muno kwa mwacira ngia de challenge riu ati haya kali ni jaragia muno aya mararia uyo akaria riu maina enda koja wende ndakinya enda koja kwa ithareketie gecini acira wega gavana wa tukuru aroma akihuga gatukurwe gavana wanyu araugire uraria tacerehani riu thikiria ngwire je thina uria wana ikuru turani maria cia Kiambu na sekondi cia kwa thateri riu uri ni nderirwo riu uri thina wana ikuru kwa kwaria ona hanini either ta machine kana cerehani
Leo ri athi rauga atiriri ati ni ndari atajire hadi ni ndo ni arakara ni kwira atiriri ndukorute bia 2.1 billion cia bara na Ikuru onengere NYS NYS ri ni ruhonge rumwe rwa ndarugamagirira na twari kwa Ministry of Public Service matiri machini meguthi gukombora kumbe ya nio macorete mauge ni twamunengera matu 2.1 billion o makomborithia NYS moke marute wira hindi yo giciniri kwina ahuria biashara na Ikuru niguo mathira roni fegi maikomba roni rwa tifa rwa greda rwa kigiothe marute wira arauga ati ungihebara contractor na wiki haya it is cheaper I agree onania ndari MC dekana haya no ni haya ura haya machine cia na Ikuru ungithio ni anebi aja devolution yale kurehe beca na Ikuru riu ri akarara ndikaninya matwa akirutire kanua twakire madam wira wa governor ni wathane ndungithio ucokerie ndi ciothe national government na kwina andu marahe thina koguo twacamane muri 19 igoti-ini na twamuria atiri ndageterere muri 19 yathi ugetiri ni aricirio ndungi atangathe mabarabara wira urutwo you see you cannot do that without public participation ucenjanie maundu macio mothe utathiete bunge wike kindu gitagwo supplementary budget riu arathi kundu akendeka 15 arakiaria ciakwa no ni njuga atiri ndingiorotha mundu muthure na karo guo niguo Daudi augire mundu wothe mitire maguta ni ri ndauga atiri to deal na issues tutie guthie personal tuje vungioka mundu ugi ati no aragia muno uri akai muraihu muceke utwega deal na issue iria mundu aroria no gwenda gucokeria muvunjio kiugio kaundu kega muno kumucokia muci muthuri murata wakwa wetagwo Inspector General of Police mundu wetwo Douglas Kanja ari on top of it na ndiamo text kamwe ya na Ikuru na njira thigari itikuma bara no nginya andu mekate mainuke no nginya andu macoke kuria macokaga na muthuri ucio ni arutire wira ni mona nginya accident ni nyihite ni mundu muruti wira wake mwaka uyu ni cia mwaka no I'm saying Christmas Christmas no Christmas ri aronire ni mathaka ri no amuonire nginya ndege-ini ni athire nginya ko na arekera andu guku maturikite ni riri Jeff ni kwaga individual responsibility ndamwirire mundu wa overlap ni 50,000 ni ciaku ti ngari ya overlapaga acha it's an individual responsibility tarekaidi muthomere message yo kaha ni ndu andetu icio twaria hana ndi we waigua te horo ucio no igua maina tarahura andu amuguka muno arauga rekodo horo amuguka na ahura scrap meto ahura muguka ndarenda kindu tikiri message ire yoka Jeff Kuria aciari a Gikuyu nio mahetirie makirera ciana mameraga mathome matikana rime makimonia mawira maritu marutagwo ni athini ciana ikinyira mawira ma mugunda na kureithia ungirora Kenya nginya irio ni kugura tuguraga mabũrũri ma nanja mawira maria aciari merire ciana ciao ni magire mawira maria matigaru na mena besha ni maremirwo kana merirwo ni momoru riu ri irathuria cio uguo niguo kuri nyotekane no horo cio no jitikanie naguo na njira iri ingi no njoke nyongerere ona ithuĩ enyewe tureretwo na migunda iyo tugathoma nayo na tukaria mathina maingi muno ta ithuĩ turagikiria iratu turi agima iratu tu turatura maguru matheri bai itake uria warerete no nigetha tukite niona ngoda nigetha welcome by ndimwire atiriri KK iyo ya thirikari ri mundu uria ari munene wa cabinet ni deputy president ni ari na nyamu sub committee cia cabinet nio makanjite barabara ya Faraja no ngwire no akanjire wa ndienda umenye nundu ngatiriri no menye uyu ri no uyu na githi na mbere ri uyu na githi na akiaria uguo araria ri ari head of delivery kuria thirikari ni ya Kenya Kwanza uyu ni umwe wa andu aria maturire tutigathure thirikari ya mundu uria urahurukire aratuirwo head of delivery the other day ona ndacavire meri 6 ari gwaturindi mena kuria ndoiga atiriri andu aria makanjire barabara ya Naikuru moka thirikari ni maina ri ni cabinet ire yahetagwo no gucoke indi Gachagua magithi kuripo Gachagua igaga atiriri cabinet meetings no aciaga Kareni matathiete Tuesday main cabinet meeting aka makaba makahitugia mau
no we wina umoriku wina umoriku ni Gachagua wa Kanjire reke ndimucoke order gentlemen we wina umoriku atiriri rugame orara ndina uma ungithio maratathi-ini ati nigetha mufaranja erwo ndegwa kari no muhaka minute ngiakorirwo cabinet-ini na munene wa cabinet ti president deputy president na minister kedekie order honorable by Gachagua no igaga atiriri nie hetwo nene muingi wa cabinet meeting tugacamania Kareni tutathiite ku brief president ni gukaja barabarari ndikajagirwo mucamanio ni ndunyu ni maratathi-ini mathire makihitukia hena maratathi kani kumuigirira ona egukikira kinya uhoro ucio uyu egukiuga egukiongerera ogia atiriri reke ndikie andu aria makanjire barabarari ni thirikari ino ya KK Kenya Kwanza Uhuru akiuma ri atigire mibango irikite na gathi faranja na makariki uhoro ucio na barabara ka design aya moka ri ni mu faranja ucio rariswo mbeca kana billion 22 yes nigetha kaje maundu mothe niguo bae njokia kiajarie riu ri wici ni kuhorete wega riu ni ndoka riu ni aja kombambika uko ndagira nginya jarie wici cabinet ya subcommittee to ndagithiaga ri yanjiririe very recently hindi ria gwatwikire wira ni waingiha muno guthi direct we cabinet okay riu ni uthiaga Karen hindi ria Gachagua ari deputy president just to tell you to ndakiri ku for nyamu ya kanjiro the first month na reason ile yaheanirwo ni ati ni irarihwo ni andagirwo ni kurihwo iyo ni reason ile ukirora media yakabirwo the first month kedo October report ni yaumire ati ni yakanjwo that time there was no subcommittee kogo ni oru muno kugururia ritwa ya mundu how to fair it's not fair to do you are not there are no minutes like that nyamu yakanjwo ni cabinet ikarite thi na ti ati kindu ya discuss cabinet ri it was just a dispatch ni kindu kiumire gwitekana yakanjwo ni undu wa ki ikereria ni undu wa toro iracokire na toro yongerete bilioni 50 yongerete bilioni 50 nawe nguire wiraga ndu ata muthenya turiki mwaka uyu ni ndirogaga undu ndaneka ni ndingiroga undu ndaneka na wega wakwa ri nikio riri ndawire nyingire nyugujoka ndimwire atiriri ungiona king'ang'i etagwo ati alligator akiuma roe kamwira king'ang'i ni kirwaru mugetikia ni ndi ha kumwira atiriri o ithuĩ no ithuĩ twari kuo na no ithuĩ aya tondu Jeff ni mari ni twari na KK that is true tukimateithia wira no ija tuonire maingata one makingata minister agikuyo the magikio nja andu aria moy mundu uyu aria mamui ndendaga mundu uramumenya agithie ira ndoni rigathi wa ni athi goria no goria tiri ni ngiaje ko bohoreke goria kiure gikiri twamberia discussion ya personal order wete andu acio moke meyarĩrie marekanua bohorera ogwe discuss issues maina order will not be a subject to it bohorere thirikari ya Kenya Kwanza riu thaici ri ina ministers aigana well 22 makoro 22 agikuyo le meho na igana tumatare meho tumatare siki itungitara akoenda ku balance uge agikuyo rugana na maigatito niguo very good urugana na maigatito niguo no thini wa ministers ni aingi woria kiwe na ihenya muno urio haujev na ihenya lora riri ni amaigatirwo na ni amacoki no the idea was mine thikiriria kweke kwire atiriri o mundu kaje kiria thomia let us discuss personally no I'm not touching names no dikugeta marito maina I never do that ndio wiki atiriri ama minister maria maigatirwo ri ni aria mari meri makuite meri ohoro wa guthondeka thirikari no akwira ni moyo ni aria maroka no akwira ni moyo maru maturage maru yes sir mundu akarwa iguru futi nyanya iyo niyo yari intention intention ya maundu macio mothe yari riri intention yari riri mundu gwitwa Jeff twari horo wa ma ni ndu kunjira atiriri ni ndathire kuheo wira ni undu wa kura iria na thirikari aria twerite andu manyite mbaru thirikari ino hindire gwatika thirikari ti ya mugikuyu na nirahura mugikuyu na economy ya mugikuyu tucoke haria twari hindi ya gacurie ri ni gutu hungika atia ni nyuage iria hau uguo na andu itu niguthirika mathinika ndathire gikora Gachagua ngimwira mundu wa Ngai tu urahurwo ni ruriri na nie twi nawe na uhe undigire na ikuru riu ri
ndeto icio tukwaragia tuma ndeto cia barabara riu ringi tuka ndeto cia congestion ya bara jefuri ni wega kwire fareno mutikae kugure mwarevi na mbe muki it is a problem of the road tungiuka huhire no gutigana na ndeto icio tondu tigukete huhire ni muthuri utirekema akorwo mwezi mwakwa ndahuhire athondekerwo king'ang'a thikĩrĩria mwezi mwa please ona weka atiriri ona weka atiriri ona we tuthikĩrĩrie gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrĩrĩmbĩ mũndũ arehaga woni wake ukarehe woni wake ũngĩigua gĩtiragũbĩva rĩ ngigwa tutiragũbĩva mainage nie ti bĩva ndegwa atiriri mayagĩtĩkĩra no mũndũ ũrĩa wagweta ũhoro wake mũndũ ũrĩa wagweta ũhoro wake rĩ nĩ arĩ kanua nĩwe yarĩrĩrie auge nĩwe wakanjire kana tiwe abetige tũtiracokanĩria tiwe wakanjire gĩakanjirwo nĩ president kana gĩakanjirwo nũ rĩu tũngĩenda gũkinya hau rĩ murehe mundu ucio gwetwo Rigathi oke we ni wakanjire kana tiwe wakanjire turi athurio nake tumuhe gitio wakanjire ono ramugucia horo ucio twarikia ndetse ni kugucagia marito ma muthuru ya ukania muthuru wa thaya agani eu ukururagia marito agani eu ni ndi wa ODM ni ndi we wake amagiriku aiya akitigera ndireti uri athira riu ri hari kiuria ngumuritie Musalia Mudavadi akoragwo ari Prime Cabinet Secretary thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza araugire he maundu me mbere itu ararora kona githurano kia 2027 no gikanjwo ni tondu wa horo wa delimitation ya boundaries na tumaundu tungi we arakigwetire hau na araugire ara suggest ati ni gugekwo referendum igikwo na githurano gia 2027 hihi maundu macio ri meko tukandaigwa agekomithio muno ni Jubilee kuria mwena wa Embu ndaigwa andu angi makimukomithio uguo makimwena ndona muthuri witagwo Kabando andikite article nene muno kuria kwa X hihi referendum ni kuhotekeka na ri guiguite we ukigweta horo wa referendum ni ugwetire horo wa gucenjia gatiba ni gukuhoteka ti gucenjia gatiba ngekucokeria watho wa Kenya ri after every 10 years gwekwo kindu gitagwo mina census ya 2019 ni kwa vadio gwekwo border review ya constituencies. Yes, it is a constitutional mandate na Musalia araria from a constitutional point of it ugithigo tine na gacira kau ri ugegotie kirwo border review America twashira redistricting 2019 for new districts kuri constituency to thaya cia twikane irora ito itikinyetie the threshold mundu no arugamie githurano koguo it is just a point of knowledge andu meciria atiriri tondu ni kwa vatie gwekwo redistricting ri how do we go about this problem tondu it has been there some census were cancelled of Northeastern ino arikania hindi 2019 igotini ni ateanirie horo cio ni ateanirie horo cio darauga ati githurano gicenjio acha arauga ati riri andu magie na meciria ma ku ratify redistricting itakuongerera constituency akorwo Nairobi iri na andu aingi githurai hau Juja githurai na Chukari na Keiga tuika constituency imwe naho kwa gutari na andu aingi kuria thomeri ikanyitithanio na Westlands atarakĩoria ũhoro wa boundaries ari ũhoro wa boundaries and review commission riu na wandu aria angi mundu ongerere ugi uria ari naguo tuge atiriri akorwo ni Nairobi ri ni redistrictwo ekirwo constituency 15 a maximum no border iri cenjagio starehe gakinya Bangaini mwaka ucio ngendu mathama muno ri igakinya Huruma ino ikabangwo ndu ati ndigakira tariu America makona constituency 435 na mationgagirira no ni macenjagia district haha uguo kuringana na movement cia public road o uria tura migrate ri uyu gathie Giseria no rio gathie rari no rio gathie kura kungi no gwa ndu matura mathiurukite thiini wa thi the migration ituraga uguo koguo andu matikoe tari uhoro wa githurano arari uhoro wa a constitutional aspect tondu tiekire 2019 ri ugekwo ri
ici ni urauga we urata uroka uga Musalia arauga atia Musalia ni amenarikithie kumenya wabici yake ri ni anyaki no thirikari ukengi ikoro gutire wabici yo kana arutwo ahote ege gutire wabici iriku iyo arari uhoro ati wa prime cabinet office yes ituge constitutional akoiga ati ni gukwenda official opposition mungethaniro mihakare no thia mugunda no kuga no thirikari ingiondondo no irare iwikite ti ati gwika referendum ni ndiru nene aca ona ngiuga ruo by next week tukorwo na ibande njeru ni kithe ndona makanjire barabara na gwituika ni akanju na kona ni hindi renda gwakwo ni mundu ungi na ni ararihirwo mbeca thirikari ndeke nguire abae matibaya ndeke marehage ni hindi maramenya tundu thirikari oneo iho kumiruta na riu no muthe negwa kwa opinion poll ndito muno amakanjwo icio mayo ithano ruto amukujania na ndufe maita 8 ni 5/8 na 5/k ni abirioni porwego ndona mena igiri ithatu na ni muratuthekagirira na reke ngwire turathire na ha mbere no thie turathire na ha mbere no thie turathire na ha mbere no thie maroiga githurano ni kiu no ithuĩ twaturaga na Raila kinya tukahota tukerwo accept and move on rä mwä uwe må thika dictionary-inä kau ndiä kana page 10 murore meaning ya accept and move on ona inyuä wathe no tå rä hagä rwo igå rå rä u mwä harä rie na mwä bangä ngä tondå February no kwä na gä thurano kå rä a tweka icio rä thirikari ĩtigĩtie mwaka na nuthu ĩgũthoma budget ingĩ imwe ogo nĩ mũbira ũtũragĩra wa Arsenal rĩ yatigia ringi ũigue gĩthurano kĩarũ ti kwega nĩarathi kwega ithuĩ mũnene witũ nĩarehereire no ngoro-inĩ citũ arĩ o muoyo muoyo biũ tondũ nĩ ũronire rĩrĩa twarĩ na holiday rĩu twaroigire andũ othe marũgame maririkane munene ucio maririkane munene akirĩkia ũguo arauga stadium ĩtarĩ ndĩngu turacoka turahota ithurano ithatũ twĩra iria mũrahotire mbae ũrenda gũcokia ona ihenya mũno wa mbere ũria kĩũria kĩega mũno ũhoro ũyũ waku ũhoro wa referendum rĩ atĩ Musalia Mudavadi one ĩyo tirĩciria Mudavadi witũ rĩ na kuona meciria make we mwene riu ni uria rero ungikimugera ati kereria arero atiriri ni uguke nayo utangathe undu uyu ongo uthi ugite yakuni guthii riu aratirishwo no tarakire ho twambite kuga atiriri bae ndurari ho jefu twambite kuga atiriri we tugora ciro no keju atiriri kici okay kurekuirwo ngadumire kiugo kiega kia journalism kurekuirwo macio meciria mau ni kwirwo atiriri nayo no twarikanire atiri jefu tukirikia ha mwaka ni kuririkana mundu athi kwao ahorere haria mundu ahoyagira ngai to relax to posi tumbe tweterere riri mwaka mweru uyu ona tugikungwire mwaka gatagata-ini ona tuthi kwenda kuikura boxing day kiundu kiu aratuthogotha hakiri first of all you was an apology hindi andu mahurirete kuri ugu ni tuburi mararora na kiyothe na miti na kiyothe uria mathire ri ucio Musalia ni atumirwo mathogothe tha ici niguo riri ciongo ciaje kuhiuha matanarikia mwaka that is very unfair to us tungirikire kurikia botie thurano giakoragwo mweri 27 onda gicini niko twacokirie gacitie tukugira ni kiakoragwo 27 ni ko turathie tukiambe kureko tuhorere turikiru tuka no gukuru twi tayari aratuthogothera holiday that is he was an apology 27 ni juru muno arekerie kaundu kau 26 kali ukai mitandao-ini riu githikĩrie ngũire iyo ni water mara test niguo ya majiririe kuingĩria ni ukurikanite jefu gukirwo gutire githurano no kaigwa andu magweta andu mekayo we Moses Kure ni regete makauga gutire githurano 27 wacho kaigwa ngi bunge githurano ni kia 20k ni akamugwanja gutire thiwe 5 riu ni marokire out marajeru goka rere iguru maratuma riu aria piu uria tugoto tugicira tuone tu test waters ni mai maratestwo ndenda kumahe report imwe andu a Kenya aitu muthikiririe arethe mathikagiriria radio ino turaria nayo ignore that matter completely tutirenda ko ona no igweta mundu itwarari ati kwaria mundu horo ucio tutirenda ko ikira turuhatiri ni riera urigwa hehotea ni kiundu kiria ko gitirishwo mwambe mwikirio kaundu muiwe kana ni mukumaka na kana ni mugetikira
mo eo inyamu gutiri ni nyamu ya guka go test waters ni andu maraje kuingiria heho tu ni marona nyamu ya one time ithiete kunene muno riu ndira kwira atiriri andu itu gutiri kindu katiba igiritie uhoro wa githurano uhoro wa referendum is another story altogether and I want to suggest to you katiba is supreme na yugete on every 5th of August katiba ndungithiko cia katiba na katiba yo nerenda ituike implemented let me tell you ndungithiko cia katiba na nerenda ituike implemented ucoke umiongere hwaje ikuhoro wa referendum that's another story altogether na ndera ukwirwo muthi atiriri tunaita constituencies are there katiba yugite githurano ya president gigekirwo at the constituency level cio kanitirio cio so I want to tell you this andu wa Kenya mutike gutika disrupted ithuĩ nyamu itu ya one term na mundu maria turarĩria tuthi na mbere namo undu kaundu wakamudavani na ndora maramutumite kuma thingira wa iregi na aprati na ati a uyu mucoke uko urike mwiciria ya keri ithu tutiri hau andu wa Kenya matiri hau we are so focused on the agenda of one time. Right of reply. Order. Gesiri to gujio kahora. Kahora. Uitulia kiega. Military ya kwa leo. Goja. Wewe. I'm the speaker. Good. I'm the speaker. Yes. Maragi oguo. Kwa ngori. Nikwenda nie ndimwire a Kenya aria matuthikiriria. Ati please ignore that matter completely. Yes. Mandu maria mothe mutavadi niko ndikiro andikirwo sorry. Reke ndie kwa uhoro wa mundu. Ngwirire tuhe andu aitu hope ya maundu maria tungimateithia. Reke mundu arike point yake. Tutirenda guthogothwo ni maundu unnecessary. Tutigiuka tuthigithanio guku twiro uhoro wa bottom up. Ohindi twamirutira wira amwe itu piu twamuigira to munene ni twikio mai andu itu mateithike. Birori iguru birori ithuĩ Singapore. Tukinyete Singapore ona tuthireketie ko internalize Singapore ndu ohoro wa referendum tuthiũrũrũkũ kutabirwo ligia 27 but I can tell you this Kenyans are wiser uria twathigithirwo kuma 92 ni uhoro wa Matiba na Kibaki na Moi na 97 ri maundu ma mothe tuonete ri right now people are wiser mahite maria kekire ni turaugire mahite ni mekikire it's good to admit there was a mistake totally tuthikure twehokane tutai na kiama now we are rectifying the mistake nikituna kiama kia DCP number 2 thina ungi wari watongoria tondu amethu na aria ngiri matietikirire ona meritwo ni mugubutwo maugire ehi ona ngode UDA kiama yaku munene eri nie ndigibuta ki ndigibuta u gacagua ona ndinyo ne raugire kugu nditurenda riri maundu meri nituthi undu are we talking about an individual he did no inywe ne nywe mwathondekire kambuni cia majani na kahua riu ngwire gukoroka no mwire ari uhoro wa economic social economic and security development ya Mount Kenya tiga kwa uhoro wa individual I'm expert on that one ni economic social ni odutaga kiama ini wale wa delivery the economic arike point ya Mount Kenya kedabe muhorere microphone tondu mutirathie wega githomo maina githomo maundu ma Mount Kenya agriculture ona microphone yake off thina mbere ndakwira atiriri maina witu ndakwira atiriri mistake ira tira to focus ithuĩ mwaka uyu tutikae gutika diverted let us not be diverted yes Jeff kiondu ikiro kariri gutu divert ari ithu turorereire na maundu mothe turoka gubanga maundu maitu mothe eri githe matiraugire ni maratura andu Singapore ithu tunaga Poland gaitu turoka kumucorera maundu maria mothe tuweka muthenya wa mbere wa keri 90 days that is what we are planning now to take a distracted yes IBC ni tiga maundu maingi ni hingurire mass voter registration ginya August ehinge muthi moe kura tuthi tu hau ni ho turi tha ici kandu akaga ko distract Jeff witu tutikwenda the agenda is to tukona kiama ya kirima number 2 ukona atongoria ega aria makarugama aria matakagurwo that is our agenda for this year thank you very much na tuko agenda citu tumurehere oje kumwenderia one by one aya nie ndauga atiri bwana Jeff mwecimu wa Naikuru ri angiago ndwangira andu ri ndakahunjirie uhoro andu uhoro wa mundu tondu mundu ucio ni ari kanua ni muthuri na ni muhe gitio angeigwa nenda kwiyaririria ri tariu nie ndingimuigirira njuge ni athondekete kambuni cia majani na cia cai mena ihe ciake endia ri wiki ri na ndire na umo ucio ri no abetiga tutiragucoka ti hohi ndauga atiriri nie njuge ni uguo kuga wauga nie njuge uguo ndauga ri na ndire na uma ri I should be challenged jitemo maundu matari na subject ni tutige gutira ndukimariria nie ndauga ati thina uria wi Mount Kenya na njoke ndo nguthire kurathira thina wa Mount Kenya wa mbere ni mundu witagwo scrap scrap tondu gutie kindu kirarugama mucie nginya thuria nginya ki
Kio kiabe kihigo ni president. Ona Uhuru ni ahigete mamurera thina. Which I agree with him. Yes. Wa kere ni muguka. Muguka is a stimulant drug. Ni thubwete ana kiginya makagera gagero njuru muno. Cia kunyita atimia kimwiri na hinya na iretu na ciana. It is becoming a subject of a serious discussion. Item number 3. Ni magavana more than 47. Marehe kindu methaini. Ako ni gavana wa Nyeri arehe kilo milioni 15 cia kahua cia majani cia kiria kingi andu Nyeri mone billion 20 ciao itari cia kuheo ni thirikari ti cia CCDF mbeca iramateithia andu acio merutio kombo-ini. What we are trying to preach ni kuma ukombo-ini wa gutura tuhoyaga tirecari ako ni Murang'a mundu wa Kang'ata ri nuona haria gaturi andu mathondekete mugunda wa mucere mata supported ni thirikari. Kang'ata thio wongerere ona ako ni kangirie ngemwe andu acio makorwo ati ni marehunia. What we are talking about na America riria maumire hindi ya recession second world war, the biggest subject they took ni kwihunia irio cia kuria na export. Very good. Maina tuna deda turikie dikwenda tuikare ha muno gwenda twambe turore na njira nguhe muno. Infotrack Harris ni marutire na wakoro wa wero ndinamenya ndwakoro wero horo wa Infotrack Harris we cokana guku ni athigiririe muno ati William no yotongorete na 28% na Gachagua aigirwo 5%. Mutige nginya ne Babu Owino, Kalonzo Musyoka na Matiang'i. We ureciria ati ne mwino ni ndehe Rĩu oria ati ngwire opinion poll ici ni njugire handu. I am believer in opinion poll tondu nio njikite political communication ni party oria na one of the tools of political communication is opinion poll. Jeff witu on one condition, it must be credible. Okay, it must be verifiable. Nekoro itumirite it must be scientific. Nikyo tugaga ati ikoro andũ othe maramĩka na maũndũ macio mothe ni mako reason titronire igi ikauga atiri ati Wiper iruzite 3 points yet mundu wetwa Kalonzo ri is one of the front runners okay opposition okay uria ciuria ĩona mundu haria muci okay uria manyamu iyo ciothe they are help tools nyingi muno itumikaga go propose gutindika kiundu ki narrative mbere ya kuonania uria kuhana na ki giothe rorore rekikire na eno ingi ithu tukuga atiriri ni tuonie last time niguo ugotwikitira ire mbere na point 10 finally ri andu mathire feinĩ ri gwatwikire tofauti turauga atiri andu itu nyamu ici ciothe cigoka nyingi muno cirithondekagwo tuko na muthenya cikarugwo kurathie. I want to tell you something. Combination ya United Opposition ni Jeff andu itu othe akuma siri ni numbers njira tha ici andu 10 aria magokira ya andu 10 mokira ikamba mathure Ruto unyo nie ni waya ni tuthie Gikuyu ni tuthie Western niguo ni tuthie kundu gwitagwo Githii ni tuthie kundu gwitagwo Mathai ni tuthie Mijikenda turi ona andu ruo Nyanza ino yaya turi 70% tha ici ya ODM United Opposition yeci ni haha egutigwo ha magithiuruka ni mebange tene riu ri iyo niyo etagwo siri ni numbers haha tu haha tiri na by the way nona twethitie eheto Ruto riu reke guhe the other way round ithwe kura citu tugite tukagutha 65 to 70%. It can be true. Ruto na 28 eja ice ngi ciothe ri tuthio United Opposition. So we are saying Jeff Worio ni mundu horo ati mune akaia kura kania geka ati ari ni joka karamu na karatathi tondu ithu twari presidential campaign ya Ruto ri gutiri kuro ni Ruto aire kana ete today ni kura andu mokerie rucini magathi makimuikiria andu acio mari o muoyo na ngaida thamete magokera rucini kumaikamba kumagikuyu tondu riri guti kindu muiku etigirite atendete ta betreo ndukane kimuiku uru tondu ndariganagirwo na ndathia kuya mahiga etagira githurano muthenyo ri handshake kiro ya Uhuru na Raila ni tondu ndakire guku utetini hau no ndamenyire surprise ile ya guthire Mount Kenya ngimenya ma mundu ni ahe Ruto sympathy and I can tell you nikio ni 3.5 million shahurire Ruto the same way hindi adigathi wa Gachagua aikurukirio guku tundakirio kuo ndakwira ugu no ndamenyire Ruto emuhie. Mark my words, it's about numbers. Man mathahu mareka makera mundu acabithie tunyamu huo. Gicini nyamune credible no kana ni muthe no ciuria nguria tuona tuthiirigaine nake ni murie murigo wa Gachagua atwikire witu ri riu ri kiu ni giathira uhoro wa opinion buruti munene uthi kwa maitu guoka gwa cucu wanyu aruga githeri agetia kameni akoya mbembe igiri na mboco igiri akoiga gitengu ona no opinion buruti ni buruti tangika opinion buru uri opinion buru ya githeri mundu ma majirie tene ngengere ria ekiragwo mburi
yari zenza burindeko athiĩkĩga maũndũ maya manjirie tene mbaĩ ngũkũria atĩrĩrĩ maitũ anyu angĩingatwo nĩ thoguo rĩ na inyuĩ mũtina mũrũmĩrĩra rĩ nĩ mũtigaga gũtuĩka ciana ciake ithe mũtirona ciana cia mamu anyu andũ arĩa marehetwo nĩ Gachagua thirikari-inĩ moimire matirĩ moima marĩ o kuo mwoigaga ira atĩ nĩ arehirie andũ rĩ andũ Gĩkũyũ kĩna thande thĩinĩ wa thirikari ya Ruto nĩ nyani kundure we nĩ hĩndĩ ũroimire ona ndũniarĩte thirikari-inĩ ĩyo twarie wĩra wĩma ũrĩ o mũigũ na ũroka gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ruto angangĩ mũrĩ o kuo ona reke ngwĩre gĩthurano kĩa mbere kĩrandutire maũndũ maingĩ mũno Kindiki arokaga na ndege iyũrĩte andũ a UDA na Gachagua magoka na mbae na mĩtoka ya UDA koguo rĩ afĩra rĩ yake ya UDA gũtirĩ ũndũ ũrarĩ mũnene ona kũrĩ ona gĩthurano kĩngĩ inyuĩ mũtirĩ muima no rĩtwa mũcenjagia mũthenya na hwainĩ ũkũinũka wĩ mũrĩu nĩguo mũthuri angĩinũka gwake oragia nĩ mũnjũĩ na aroria ciana ciake na nĩwe ithe na nĩkuo kumĩte nĩwe niĩ ndĩ ũkarĩwe ndĩmũhũre inyuothe na no inyuĩ reke ngwĩre mwĩmenyere mũno mũtigakorwo nĩ gĩthũri mũratũgũtha atĩ mũgacoka tũmwĩharĩirie mũno kĩama kĩu gĩtagwo ODM kĩrendwo nĩ andũ kĩna structures ciothe nĩ ũkuona DCP ũngĩthi mũgũnda rĩ kũndũ kũrĩithagio ng'ombe rĩ nĩwonaga ikuno rĩgĩtugĩ-inĩ DCP nĩ ikuno no kĩrĩo nĩ ng'ombe atĩa gĩtirĩ kĩragĩa na mĩri mũtingĩciara mwana mũcoke atĩ mwana ũcio ageke kĩgerio gĩa form 4 na nĩ hĩndĩ araciarirwo ithuĩ tũtirĩ na thĩna ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩna witũ tũroĩ nĩ twathira andũ ũngĩtara Ruto arĩ wa ODM Uhuru arĩ wa ODM Musalia arĩ wa ODM moimaga magatiga kĩama kĩu Kinya Kalonzo gĩtũrĩte na structures Raila aragĩtigĩra o hau ore yahurũka rĩ tũrahota ciũthi cigana ithatũ kinya magaridi no tũrahota kinya magaridi tũramũkũnjanĩire ta nduthi reke maitharie reke ndĩke njuge atĩrĩrĩ andũ a kĩama kĩu kĩa mwecirimua kĩa DCP rĩ niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ reke tũthirwo nĩ hũĩ andũ acio othe mauga nĩ mathire DCP rĩ uguo gĩcini arauga rĩ marute uniform ya UDA maigĩrĩre hau gũcokwo gĩtama metha-inĩ mũndũ ũkũhonoke gete ahonoke tondũ handũ ha kũrumanaga kwanyu rĩ na ndũrareka mũndũ ũngĩerie mũcara ũcio ndũĩ no makĩheagwo mũcara ona marĩhaga nginya niĩ ndĩ wa kĩama kĩa UDA marĩhaga nginya UDA nĩ maregagwo mũcara wao no marĩha kĩama gwenda kũwĩra mwecimua wa mbae atĩrĩrĩ borithi ona county commander nĩ abutagwo acoka kwao Nyĩrĩ kana acoka kwao Mũrang'a rĩ andũ a Mũrang'a matiumaga borithi aca nĩ maikaraga na borithi maikaraga kũu rĩu inyuĩ angĩkorwo nĩ mwaumire rĩ andũ angĩ matiumĩte rĩ tiga kũhũragĩra andũ angĩ gĩthũri maume reke mũndũ aume mũthenya wake weka atĩa wakinya tondũ ta TSC rĩu nĩ mũtimia macaria na nĩ aritaire athi acoka Mũrang'a rĩ aheo wĩra wa bodi rĩ does it mean andũ a Mũrang'a nĩ maumire kwa TSC acha no thikĩrĩria nĩgetha andũ aya makĩhũra siasa ndĩra kũmonia niĩ tũrĩ na gĩcini tũhũrĩte siasa na Jaramogi nĩguo gĩcini na itetu yes ithuĩ tũtirĩ siasa ici cia mũtũho ona andũ acio makĩhũra Mativa Edith wa Mativa 1992 I am a witness 1991 I am a witness remove niĩ nĩ ndatwarie mũtumia ũcio thibitarĩ arĩ mũhũre Edith na nĩ ndarĩ campaign manager wa Mativa yes koguo ngĩkwĩra ũhoro wa marĩ nĩ matige gũga kwĩra atĩ nĩ wĩyathi marahũranĩra wĩyathi wathiĩ tũgĩthaka nĩ ithuĩ tũgakua tene na Taiwan kuraru thank you we rekia point ya mwisho ndiye no ndũngĩkuga atĩrĩrĩ ũguothe kwerwo nĩ mauga o ũndũ ũmwe wa bata tũcabaririe faida nĩ atĩ ithuĩ tũrauga kĩama nĩkĩo mũkũyũ thaa ici
no maka akona kiama giake maseneta make magavana make ntondo barira turathi Jeff no tuone giti gia president kana twage ngai no tuone gia deputy kana twage no kiria tuishua tungikona kio ni ukona bunge itu andu matangigurika andu machua na andu maramenya uteti na ruo rwa ruriri akona na royo kuri andu mamuthura na royo te kuri kiama na kindu gitagwo ruriri rwa Mugikuyu acio angi maundu macio aria mekwenda guthi mwena uria ri kuma teneri ni kwari na andu aria metagwo mwena uria aria mathiganaga andu Agikuyu othe no ni turamahoya nginya muthenya wa muico cokai tukona rugambo ruru na ndero ni andu ingi muno na ikurungiuka twaharia makauga bae uthiwire Gachagua uthiwire andu acio thimuko nao mukaruta candidate umwe wa president uguo niguo tuguthi gwika ni vote yo ni nginyu ndamwira atiri andu aitu tutikariganirwo atiri wijiro ni atwirie ni Mugikuyu witu aratwira thiri mathire maikara na Moi magithondeka poster cia matiba magithi makirehe bathi kuma tene monie matiba no tukugayanio twemenyerere muno kugayanio tumenyerere muno kirebe ni gyathira thank you very much gaira mahinda mega bye order honorable members thank you gaira mahinda mega muthikiriria thank you nera igire cio tuko horo cio ni wathira we bye thane tu tha igire cio tuko